Siraki 31. Yes. Mwari wa 12. Ungiikara thi kuria irio kwa mundu wa batari ndukae gucikorokera na ndukoigia atiriri kai ici kiri nyingi rikana ati ritho rikoroku ni rioru gutire kiga kingi gikoroku ta ritho na nikio riitaga maithori kaingi Oneho ndukae gukinyira na guoko kire giothe Tigire hau. Ati ngigathie kuria ndukanekete coke hau iguru. Ungiikara thi kuria irio kwa mundu wa batari ndukae gucikorokera na ndukoigia atiriri kai ici kiri nyingi ririkana ati ritho rikoroku ni rioru. Tigire hau. Abo tigire hau tuthie hau ha irio kuri andu mundu acera gwaku ni urugite arekira irio nginya ndiramuona mwena urio ungi niguo irio kana kirima ucio ni mukoroko. Haya ika mundu uria ungi uria ngienda gwike. Abo tiga gwika mundu uria ungi uria ngienda gwike tuthie hau ha ritho. Okay gutire kiga ki uruta ritho na nikio ririraga kaingi gikoroku na nikio ona atiriri ritho riambaga kuria mbere na ritho ri ni gikoroku na ririragia iniuru ukoraga waingirwo ni ndomba ritho ni ndomba ni kuingira ritho he andu iniuru riokira kimiro ria ruta riake aya kiga gitwo ritho gikariria ritho gikariria kindu gitwo ki niguo munja gikariria iniuru na kanua ri gakaingirira oro hau ritho rikona muhiki muthaka tuikuruke rurimi rukagwa gai ria ta mundu kiria wanengerwo na ndukae kuhura kanua ukiria niguo ndukamenwa uthie mbere ya andu irio ni iheire na ya kanua no gucagacia urari irio ri kanua kararia niki kikuguzie zai wira wa kanua ni kuharia na kuria reke gatikarie gakiaragia oya nyam kuigia ndungoro. Haya ni tukurugite oneho koragwo uri wa mbere gutiga kuria ni undu wa kuonania mutugo mwega na ndukae gukoroka ndukahitie angikorwo wikaranitie hamwe na andu aingi ri ndukae gutuika wa mbere kuoya irio mundu wina mitugo miega akoragwo aiganitwo ni kindu kinyinyi na athie toro ndahihagia na hinya riu ri coka hau iguru ati ndugakorwo wa mbere gikatia kuoya irio riu mwathie handu ri andu othe mangitikira kuoya undu ucio na ngoro ciao ri muirio ni ciaigwo haria ri ni ukureta he mundu gukira muikara hau inyuothe utekwenda gukira wi wa mbere arabu athie toro wathie toro ndugekatia ndukahihie na hinya toro mwega umaranaga na mundu kwaga kuria irio nyingi mundu ucio ni okiraga tene na akaigua wega mundu mukoroku ri akoragwo na thina wa kwaga toro na kuira ngoro na kurio ni nda tondu athire haria na wonu akora mbuĩ ekira nyama ekira kabici ekira mucere aria na mukoroko akoma ri arakoma arorete na iguru ndehana kabuba kana bosi ikaso ukiona toro ukora ukithumburwo nenda ukirakagia mabomu ungiigua ta waturwo nenda tondu wa kuria muno ri umanja utige ikirio na ni ukuigua wega kiubeja atetiga ikirio umeja uhucuke basta ni togocoka tabe thuye uhucuke twaria na mukoroko shesheni hakuhe nawe.